Muthenya wa gatatu akiriuka akihaica iguru asirie thina mwana kwite ketero naguo kanitha mutheru wa thĩ yothe naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ tũgũikara thĩ tũkĩina hoya-inĩ mũkũheo mathainĩ mũkuona ringa nĩ mũkũhingũrĩrwo haleluya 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 haleluya. Otoria muhonokia witũ Jesu aturutire kai tuhoe tumereire tuge ithe witũ wĩ igũrũ thamaki waku ũke ũrĩa wendete we nwĩkagwo gũkũ thĩ otoria ekagwo kũ igũrũ tuhe mũthĩria gũtũigana no tuohere mehia maitũ otoria ithuĩ matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongorie president witũ na atongorie othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ mũkuru hĩndĩ mata ya gĩkuũ. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũtũme tũthiĩ tũhane cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. Tũgũthiĩ na mbere kũhoya the prayer of the day. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa mĩndĩ na mĩndĩ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesu mũkũũri witũ, nĩ ũndũ wa tha ciake kũrĩ arũaru othe ona arĩa marathĩnĩka. Ningĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuoywo ta mwĩhia na gũcoka gũkua ithenya ritũ. Tũma tũgĩage na gĩkeno na wĩnyihia thĩinĩ wa ũtungata witũ kũrĩ ũcio wagĩrĩire gũtũũgĩrio na ithuĩ tũnyihe gĩtĩo ngumo na ũgooci irotuĩka ciake rĩu nginya tene na tene. Amen. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Tũkũnyitanĩra ihoya rĩa thayũ twĩ hamwe the first alternative. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene wa mũthamaki wa thayũ tũgĩcokana tũkĩhurũkana tũhonokagia rĩrĩa twahoera twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũgũthiĩ na mbere tũhoe ihoya rĩa kũhoya Ngai atũhe wega twĩ ngwatanĩro ithuothe. Gĩcunjĩ kĩa mbere. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũrangĩrĩte kuwothe twahoya ũguo tũmenyere mũthenya wothe. Tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe na tũkĩonagia riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa mamũrũguo Jesu magereire na ũtũtongoragie na njĩra ya mũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩhoya tũkũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nawe ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ His Excellency Dr. William Ruto
utikire gutongoria the deputy president wa bururi witu wa Kenya, His Excellency Professor Kidiki, hamwe na nyumba ciao. Mwathani ni tuguthaitha witikire gutongoria na guthamakira na kumanyitirira aria angi othe mwathani mahetwo wathani niwe, na muno makiria Ngai ithe witu mwene hinya wothe, tukiririkana andu aria mwathani tuthurite na aria Ngai mwene hinya wothe manyitiriire the national government ya bururi witu. Tugucokeria ngatho Ngai ithe witu mwene hinya wothe, na tukihoya ni undu wa members of parliament, and also in particular the member of parliament of constituency Kiharu Mheshimiwa Dede, nigetha Ngai mwene hinya wothe mari hamwe na aria angi makoragwo nyumba-ini yo ya iciriro, meciria mao ithe witu mwene hinya wothe witikire kumanyitaga migwate na kumerekeria njira ya gwathiriria mawatho maria mwathani mangituma bururi uyu ugie na thayo, ona bururi uyu thereme na andu mahote guikanagia mundu na mundu uria ungi. Uguo noguo tukwenda kuhoya ni undu wa the women representatives, o tukimaririkana uria unyitiriire ruhonge Murang'a County Betty, hamwe na aria angi mwathani makoragwo nao thiini wa nyumba ya iciriro manyitiriire county citu ciothe. Mwathani umaririkane no matongoragie na uteithio waku mwega, nigetha wira uria wothe mwathani mekuruta marutage wa guguteithia, ona uria ungituma mwathani ugathwo na ukumio na wikirirwo, ni undu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku. Ni tukwenda kuhoya ithe witu mwega na mwene hinya wothe ni undu wa senators, na tukenda kumwambararia senator wa county yitu Joe Nyoto, hamwe na aria angi mwathani makoragwo nyumba-ini yo ya iciriro yo nene Ngai, meciria maoro na mwathani omwanyite migwate, nigetha makiruta wira iria makuruta mwathani marute ni undu wa wagiriru wa bururi witu, ni undu wa wagiriru wa county citu ciothe, na ni undu wa wagiriru no thii wa na mbere wa bururi witu wa Kenya. No tukwenda kuhoya ni undu wa aria mwathani uhete utongoria thiini wa the county government, ira tukwenda mwathani gucokeria ngatho ni undu wa the 47 counties iria ithondekete bururi uyu murathime wa Kenya. Ngai tukwenda kuhoya ni tondu wa county no itu ya Murang'a, tukimuririkana Governor Kang'ata uria Ngai mwene hinya wothe nake agitereva na agitutongoria thiini wa county. Ni tukumuhoera wega waku muingi ithe witu wa iguru, nigetha umuteithagie mwathani, nigetha maundu maria mothe mangikwo matuike ma kiguni na kirathimo na uteithio kuri aria mwathani tuikaraga thiini wa county no itu ya Murang'a, o undu umwe na aria angi mwathani me county iria ingi ngurani turigiceirie, ona mwathani umaikurukirie kirathimo na wega waku. Tugucokeria ngatho ni undu wa the members of the county assemblies thiini wa county citu ciothe. Ngai umaririkane, nigetha mwathani utuike uteithio wa wakui, na Ngai ithe witu mwene hinya wothe umorotere no merekerie njira ya gutuma kuria macinani kuria Ngai mwene hinya wothe utongoria no tungata mwathani wambagiriria. Mwathani utungata wao tuike wa gwitikirika, ona guo mwathani utuike wa kirathimo kinene kuri andu aku. Tungwenda gucokia ngatho ni undu wa the MCA wa itura riri ria Gaturi Gathe. Ngai mwene hinya wothe mwathani we mwene hamwe na family yake umuririkane, kirathima aria angi mwathani to representative from various wards, mwathani umurathime no mwike wega. Tukwenda gukuhoya nigetha witikire kuririkana andu aria angi mwathani mahetwo mawira ngurani thiini wa bururi witu wa Kenya, na muno makiria Ngai tukenda kuririkana andu marutaga wira munene muno ruhonge-ini rwa security, na aria Ngai ithe witu mwene hinya wothe hamwe na the provincial administration marutaga wira munene, nigetha mwathani tuhote guikaranagia o mundu na mundu uria ungi. Kumwe mwathani makeima magathii utuku riria mwathani na ithuĩ twĩ mĩciĩ-inĩ itũ magitagire mwathani no marĩithagie no rĩithio waku mwega, ono mateithagie rĩrĩa mwathani mekwĩheana nĩ ũndũ wa mũikarĩre na wagĩrĩru wa bũrũri ũyũ witũ. Mwathani twagũthaitha maririkane arĩa angĩ mwathani me rũhonge-inĩ rwa health rũrĩa rũtũhutagia ithuothe, nigetha mwathani nao meciria mao umerekerie kuna gũgũtungatĩra makĩririkanaga na makĩonaga kĩrathimo kĩnene mwathani umahete, nigetha makũrĩithĩria andũ arĩa mwathani wĩyũmbĩire, nigetha mawĩra mau mothe marĩrutagwo nĩo marĩ thĩinĩ wa ngathĩ ngũrani iria mwathani marahũthĩra na maikarĩire nigetha matongorie bũrũri ũyũ. Mwathani ũrotũma maũndũ mothe marĩa mega na magĩrĩire mekĩke, nigetha na ithuĩ mwathani tũrĩ aikari a bũrũri na arĩa mwathani tũkenagĩra tondũ nĩkuo gwitũ. Gĩko gĩothe kĩrĩa gĩgwĩkwo nĩ arĩa mwathani mehokeirwo ithe witũ mwene hinya wothe gĩtuĩke nĩ gĩko gĩa kũrehe thayũ ona ũgitĩri na ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ. Nĩ twagũthaitha ithe witũ, nĩ twagũthaitha nigetha ũheane wagĩrĩru na ũgacĩru ona ũtheremu maũndũ-inĩ mothe, nigetha bũrũri witũ ona kanitha waku Ngai
wagirire no ndu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tuthi na mbere kuhoya ni undu wa kanitha wa Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa Mwathani watũtũmĩire mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo agĩũka Mwathani akĩnyarirwo na akĩũragwo mũtharaba-inĩ nĩgetha ithuĩ Ngai witũ arĩa twarĩ ehia na twagĩrĩirwo Mwathani nĩ gũtuĩrwo ithe witũ wa igũrũ tũgĩe na njĩra ya kũhonokera. Tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Jesu nĩ atuĩkire gĩtina gĩa kanitha ũrĩa ũtambũrũkĩte thĩinĩ wa thĩ yothe. Mwathani nĩ tũkwenda Ngai ithe witũ wa igũrũ kũneana moko-inĩ maku, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa guothe ũhunjagio na ũkambarario, tũkĩenda Mwathani kũririkana arĩa othe wamũrĩte nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ marĩithagie rũũru rwaku thĩinĩ wa kanitha wa thĩ yothe. Ngai makĩria Mwathani no tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kanitha witũ wa Anglican kũrĩa guothe ũtambũrũkĩire. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani, thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete Archbishop thĩinĩ wa province ĩno ya Kenya, His Grace Jackson Ole Sapiti. Mwathani nĩ twamũneana moko-inĩ maku hamwe na famĩlĩ yake, ũmeke wega no monekanĩre Mwathani hĩndĩ ĩrĩa rĩothe Ngai witũ mararĩithia rũũru rwaku. Thengio nĩ tondũ Mwathani nĩ ũheanĩte bishops arĩa marũgamĩrĩire diocese citũ. Ngai makĩria tũkĩmwambararia Bishop Timothy ũrĩa Mwathani ũhete ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria diocese ĩno ya Mount Kenya Central. Nĩ twamwĩtĩria wega waku wa igũrũ Mwathani, ũrwetĩkĩra ona rĩu gũthiĩ na mbere na kũmũhũthĩra nĩ ũndũ wa gũtwarithia wĩra waku na mbere. Mũrathime hamwe na famĩlĩ yake, ririkana atungatĩri othe Ngai witũ na ngathĩ ciao, tũkĩmaneana archdeacons othe Mwathani na kũrĩwe, na makĩria tũkĩririkana ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Venerable Ruko hamwe na famĩlĩ yake. Mwathani nĩ twametĩria kĩrathimo gĩaku, ũmwĩke wega Mwathani agĩthiĩ na mbere na kũrĩithia parish ĩno Mwathani ta ũrĩa akoretwo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ arĩ gĩtugĩ kĩega na kĩa goro, ona Ngai ithe witũ arĩ mũtongoria mwega thĩinĩ wa parish ĩno. Ũmũrathimage Ngai, nĩ twamahoera rural deans othe Mwathani, na makĩria Ngai nĩ tũkwenda kũririkana ona rural dean ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Reverend Harrison. Mwathani ĩtĩkĩra kũmũririkana hamwe na famĩlĩ yake. Ngai ithe witũ wa igũrũ ũmũtuge na ũtugi waku, ona arĩa angĩ othe Mwathani ũhete ũigĩrĩrĩki na ũkamehokera parishes. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twamambararia moko-inĩ maku, matingĩhota Ngai ũtarĩ hamwe nao, makinyagĩrie wega waku wa igũrũ na nĩgetha marĩithagie rũũru rwaku Ngai kũringana na wendo waku Mwathani. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bishops arĩa maritaĩte. Ngai witũ makĩria tũkĩririkana Bishop John Mahĩa-inĩ ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, na ũrĩa ũkoretwo arĩ kĩrathimo thĩinĩ wa kanitha witũ. Mwathani nĩ twamũhoera wega waku wa igũrũ, ũmũgitagĩre Mwathani kũrĩ mĩtino yothe ona kũrĩ ndwari. Ngai ithe witũ ũthiĩ ũkĩmũheaga ũgima wa mwĩrĩ, na nĩgetha Mwathani twamwona tũgakũgoca na tũgakwambararia. Ona atungatĩri arĩa angĩ arĩa Mwathani maritaĩte, arĩa Ngai ithe witũ wa igũrũ marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao, monekanĩre no mekage wega Mwathani. Twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũheanĩte parish council ĩrĩa nawe teithanagia na mũtungatĩri Mwathani kũruta wĩra waku Ngai. Maririkane no meke wega Ngai, noguo twaririkana Christian othe Jehova, na makĩria ya Mwathani tũnganĩte ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ tũteithie kũrũgama wega, nĩ tondũ Ngai witũ kanitha ĩrĩa nene yakĩtwo thĩinĩ wa ngoro citũ. Ũrotũteithia Mwathani gũtũma ũtheri waku warage kũrĩa guothe tũrĩthiaga. Ngai ithe witũ wa igũrũ, andũ matuona ta Kristiano Mwathani makona ũtheri waku. Teithia kanitha waku kwĩhanda wega, o mũndũ harĩa Ngai ithe witũ wa igũrũ mwĩhokeire. Mwathani wĩtĩkĩre gũtũtua ũtheri, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũhotage kũrũnga maũndũ kũrĩa kwagĩrĩire, tũkiuga harĩa hagĩrĩire Ngai, na harĩa hagĩrĩirwo nĩ kuuga aca. Mwathani ũgũtũteithia kuuga aca na ũcamba, nĩgetha tũkũgocithie na tũkwambararie. Mwathani nĩ twakĩririkana kanitha waku ihinda rĩrĩ, ũtũme ũrũgame wega no tũteithie Ngai ithe witũ wa igũrũ gũkwĩhoka we
na gũgweterera nĩgetha tũtongoragio nĩwe na makĩria tũtongoragio nĩ roho waku mũtheru nĩgetha tũkũgocithagie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithuothe tũgĩe na ihinda rĩa gũkira mbere ya Ngai tũkĩarĩria mwathani nĩ ũndũ wa mabataro maitũ, no warĩrie mwathani ũhoro wa kaũndũ ũrenda, na nĩ wega. Tiga warĩ mwena wako kĩndũ ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩri. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai nũ ũngĩwĩtirĩrĩria. Rũcinĩ rũrũ ngoro citũ nĩ irahĩa thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ roho waku mũtheru e hamwe na ithuĩ mathaa maya tũragũthathaiya. Mwathani, nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, amwe nĩ a bamĩrĩ citũ, amwe nĩ neighbors citũ. Mwathani, twamambĩrĩria o ũmwe wao harĩ we Ngai, ĩtĩkĩra kũhonia arĩa othe arwaru, rĩũkĩria ngoro arĩa othe makuĩte ngoro, cokeria hinya arĩa othe morĩtwo nĩguo, na arĩa othe me nduma-inĩ Mwathani ũmonie ũtheri waku. Mwathani, we ũkuaga moritũ maitũ na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa na gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Rĩu amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu ona tene na tene. Amen. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩhoya ihoya rĩa K-System twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Macio mothe twakũhoya, ũngĩenda ũtũhingĩrie, tigũgwatha tũgũgwa nĩ wendo wa matha Ngai mũrango hoya ine moko heyo hinya wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tũkũrũgama na igũrũ kwaya nĩ mũgũtũtongoria na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Arĩa mena gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 na ngatho magĩe na mweke ũcio, tiga bamĩrĩ iria cikĩrĩ na ngatho special. Gĩcunjĩ gĩa 10 tũrũgame tũgĩe na mweke ũcio. Yende mbele injili ya Yesu, yende mbele injili ya yende mbele yende mbele yomana tunasema yende mbele yomana tunasema
tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Yadumisha injili yadumisha injili ya Yesu. Yadumisha injili yadumisha injili ya Yesu. Yadumisha. Ndio maana tunasema yende mbele. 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 Yaokoa injili yaokoa injili ya Yesu. yaokoa injili yaokoa injili ya Yesu. yaokoa. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Yadumisha injili yadumisha injili ya Yesu. yadumisha injili yadumisha injili ya Yesu. yadumisha. Ndio maana tunasema yende mbele. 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 Shera gai shera toradime. Shera gai shera toradime. Shera gai shera toradime. Shera kanida ina shera toradime. Shera gai shera toradime. Shera guito meshi shera toradime. Shera gai shera toradime. Okai mone desone mwega. Okai mone jesone mwega. Okai mone jesone mwega. Jesone mwega. Hano kanagia todone mwega. Okai mone jesone mwega. Okai monane mwega. Okai mone jesone mwega. Wanarega dina gikeno. Wadanine odadimete. Igwanirina dina gikeno. Tataraira dimasiako. Tuhoe ni twagucokeria ngatho Ngai mwega na mwene hinya wothe ni undu wa igongona riri mwathani tugukurutira ria gucokia ngatho ni undu wa maundu maria wikire ndungata ciaku ona kuheana icunji Ngai mwene hinya wothe cia 10 indo iria itwaragiria ati riria mwathani uturathimaga ni kuri indo tuhithagia nigetha tucokie nyumba-ini yaku. Ni tugukwira ni wega ni tondu ni uturirikania ati gukena ni andu aria mahetwo kumenya aria mwathani mateithitio gutaura na guteithura na maundu maya mwathani twikaga nigetha tuguthathaie. Riu ni tukwenda gukwira ni wega ni undu wa athuri na atumia ona anake na iritu aria Ngai mwene hinya wothe matamburukia maheana icunji ici ciao magigucokeria ngatho ni undu wa maundu maria mwathani umekeire ona makirora na thutha mwathani mawira maria marutite nigetha mone umithio kuria mwathani mahotete kwigwatira gicunji kiu mwathani gia 10 megukuhe gitungate wira waku. Ni twamahoera mwathani kirathimo giaku kiroge iguru riao. Mwathani urathime mawira ma moko mao. Urathime biashara iria mahuraga. Urathime migunda iria marimaga. Mwathani urathime mahiu maria marithagia. Ona kuria mwathani mehokeirwo mawira ngurani ni bururi, institution na individuals mwathani kuria mandikitwo na marokaga. Twahoya mwathani umaririkanage nigetha riria mekumagara makaroka mawira macio Ngai ugatwaranaga hamwe nao mwathani no karathimaga kio kiao. Namo maundu maria mothe mega marikaga na moko mao mwathani ugatuma marehage umithio nigetha mwathani magatura magutungatagira na wendo na wihokeku. Riu tugikiamukire iheo ici mwathani maheana tuguthaitha wamukire wendo wa ngoro ciao. Mwathani tukihoya kirathimo giaku iguru ria iheo ici
ona o mwathani twamaneana harĩ we nĩgetha matambũrũkĩrie guoko